Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. President Ruto kuga thirikari nĩ kuongerera arutani 2000 a gũthomithia kothi cia moko. We call upon all patriotic Kenyans to come out in large numbers on Monday, 27th March 2023 in Nairobi for the mother of all demonstrations and to do so peacefully. Azimio kuga mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩ kuo, Raila akiuga ndarĩ na bata wa kũgeithania na president. Rũhonge rwa ũmemerekia gũtongio mbũkĩrĩra thutha wa mũkana waruo kũrĩ ceceni 6 cia TV. Mũnini wa president kuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratiga mũingĩ na bũrũri na hathara. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV cihandĩte wega thaa 3 mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twagũcokeria ngatho na tũgakũria na gĩtĩo twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ na ningĩtwo Ken wa Kũraya. Anini a minista 50 marokire kuoya mĩhĩtwa ya wabici thingira-inĩ wa Iregi. Igongona rĩrĩ rĩtongoririo nĩ President William Ruto ũrĩa ũmoririe marutĩre mũingĩ wĩra na ngoro ĩmwe amu nĩ merĩgĩrĩirwo kũrehe mogarũrũku thirikari-inĩ. Maceo Wadia wa Mũrĩithi nĩwe ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Thingira-inĩ wa Iregi nĩkuo ateithĩrĩria a minista 50 moire mĩhĩtwa yao ya gũtungata wabici-inĩ cia mũingĩ, atongoria arĩa megũkorwo rungu rwa maminista a bonge itiganĩte. I, Evans Odhiambo Kidero, being appointed the Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya, do swear that I will obey, respect and uphold this Constitution of Kenya. I undertake to hold my office as a Chief Administrative Secretary with honor and dignity. That I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. President William Ruto erĩte atongoria aya nĩ wĩra wao gũtungatĩra mũingĩ kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ athĩrĩirwo nĩguo kũrete mogarũrũku bũrũri-inĩ. You have sworn to serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. I didn't hear anybody swear to serve their families or villages or communities or counties. I do expect each and every one of you to serve the people of Kenya in their entirety and the Republic of Kenya. Ruto aririkanĩtie ateithĩrĩria a maminista arĩa mebĩtĩte atĩ amwe ao mathurirwo ona gũtuĩka matiamũikĩirie kura ĩrĩ ta njĩra ya kuonania wĩra wake nĩ gũtungatĩra mũingĩ wothe. I know that some of you participated in the interview in nominations or in elections to try and serve the people of Kenya in various capacities. You may not have been successful, but you attended the interview at the Public Service Commission and you are successful, and that's why you're serving. I refuse to condemn anybody who attended one interview and did not succeed. That if they didn't succeed in one interview, then they are not fit to serve in any other capacity. I think each and every one of us deserves another chance so that they can serve. Nĩguo gũkinyanĩria matanya ma thirikari arĩa mebĩtithĩtio mũrĩtio kwanjĩrĩria wĩra ũrĩa ũgũkorwo na ihenya rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, amu President Ruto nĩ erĩgĩrĩire kuona matunda ma mawĩra mao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. President William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩa thikũ 3 mwena wa mũhuro wa gĩtarũ kĩa Nyanza kũrĩa atanyĩtwo gwĩkinyia kaunti-inĩ cia Kisii, Nyamira na Migori. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President egũkorwo akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, tabarĩra ya ũtambia wa maĩ icigo-inĩ cia ũmbunge kĩa Nyaribari Chache, tabarĩra ya waki wa barabara ya kuma Gĩkona gũthiĩ Ambuko kaunti-inĩ ya Nyamira. Kate Muthoni nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Kisii nĩkuo President William Ruto ambĩrĩirie icera rĩa thikũ 3 gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza ya mũhuro, na kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere acerete mwena ũcio kuma rĩrĩa athurirwo, anyitĩtwo ũgeni nĩ atongoria matiganĩte a kaunti ĩyo. Nikukaribishe Kisii rasmi. Najua wewe ulikuwa katika mlengo ule, sasa wewe ndio rais na lazima tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kukushukuru kwa kukuja Kisii na tunataka kukuhakikishia hii jeshi yote ya hawa vijana wako hapa, tutafanya kazi na wewe. President ahũthĩrĩte mweke wa icera rĩrĩ kwĩrĩra atongoria a kaunti ya Kisii atĩ nĩ eharĩrĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe gũtakũmakania mũndũ athurirwo na kĩama kĩrĩkũ. Wewe rafiki yangu Simba, hawa wananchi wamekataa maandamano, wanasema tufanye kazi. Ama namna gani jameni? Si ndio? Na leo mimi nimefika hapa kuwahakikishia ya kwamba kila kiongozi ambaye amechaguliwa mimi nitafanya kazi na yeye. Oho President ni athiĩte na mbere kũmenereria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ atongoria a ngwatanĩro ya Azimio, akiuga atongoria magĩrĩire kũmũhe kahinda ga kũrutĩra Akenya wĩra na kũhingia ciĩranĩro ciake. Hawa watu wanipatie nafasi nibadilishe Kenya. Wanipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana. Wanipatie nafasi nipange wakulima watuzalishie chakula tuondoe njaa. Wawache kisirani. Tunaelewana? Wawache maandamano. Icera-inĩ rĩu President nĩ atongoretie ũrugũria wa tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ya Kegati ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũnina thĩna wa wagi wa maĩ mwena ũcio, kũrĩa oho acerete university-inĩ ya Kisii na kũheana kompyuta 100. Nataka vijana wa pale university na vijana wa pale polytechnic, mbali na kujifunza kutumia hizo kompyuta, pia tutawapangia ajira ile inaitwa digital jobs. Nikirudi hapa Kisii in the next 1 year, I want to see between 1,000 and 2,000 young people working on digital jobs, earning dollars, so that we can ensure that we grow our economy and we create opportunities for the young people of our nation. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President no erĩgĩrĩirwo kũrugũria waki wa barabara ya kilomita 33.3 ya kuma Gĩkano gũthiĩ Amabuko, kũrĩa oho atanyĩtwo gũtabania mĩcemanio na atongoria matiganĩte a gĩtarũ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte mĩrũrũngano ya mũingĩ ya Jumatatũ na wa kana kiumia gĩũkĩte no ĩgathiĩ na mbere, akiuga we ndarĩ na bata na ngeithi iria rero aracaria we President William Ruto. Akĩũria arũmĩrĩri ake makĩyumĩria kwa wĩingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, Odinga ahinyĩrĩirie kanitha gũthiĩ na mbere na gũthingata kĩhoto gatagatĩ ka mĩena yerĩ na makĩria kũrĩ mũingĩ. Mũthenya ũmwe thutha wa ngwatanĩro ya Azimio kũheana notithi ya mĩrũrũngano yao ĩrĩa ĩraregirwo nĩ komanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bungei, atongoria ayo mahinyĩrĩirie mĩrũrũngano ĩyo ĩrĩ o kuo na kũũria arũmĩrĩri ao makeyumĩria kwa wĩingĩ mũthenya wa Jumatatũ na wa kana kiumia gĩũkĩte. We call upon all patriotic Kenyans to come out in large numbers on Monday, 27th March 2023 in Nairobi for the mother of all demonstrations, and to do so peacefully. Bwana Bungei said he had not been given proper notice. He had not been given 3 days clear notice. We took this responsibility yesterday to give him a clear 5 days notice, and those notices have been circulated across all the police stations. So he has no excuse whatsoever. Odinga aroiga ndarĩ na bata na ngeithi ta ũrĩa ateti a mwena wa Kenya Kwanza makoretwo makiuga, akiuga we nĩ akaiganĩra rĩrĩa thirikari ĩkahingia maũndũ marĩa arenda. We emphatically refute these unfounded rumors that we are protesting to improve the lives of Kenyans because we want a handshake. This is an insult to the intelligence of Kenyans. We cannot and we will not participate in handshake with an illegitimate regime. Nao atongoria a ndini marauga he bata Raila na President Ruto magĩe na mĩario. Our answer to the clergy is in the Gospel of John chapter 8 verse 32, which says, and I quote, "Then you will know the truth, and the truth will set you free," unquote. All that Azimio is looking for with regard to electoral justice is the truth. Igũrũ rĩa ateithĩrĩria maminista arĩa mehĩtithĩtio kwambĩrĩria wĩra, Odinga arauga mateanĩrio akiuga mbeca cia mũingĩ nĩ irahũthĩrwo ũru. Ending the tribalization of the public service appointments and cancelling the appointments of 51 CAS or CASs that has no constitutional basis. We are aware that the regime is moving ahead to privatize state parastatals without the authority of parliament. We call on our members of parliament to stand firmly against this illegality to give away crucial national assets without public oversight. Nao ambunge arĩa manyitirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ marekereirio na mbeca baribari igoti-inĩ rĩa Kahawa. Hawa mashtaka hata bado hakuna statement ya yule mshahidi, yule polisi alikamatana, na kila mtu alikuwa akikamatwa peke yake akiwa bado mkutano haujaanza. Ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩkiuga ũrĩa mĩrũrũngano ĩrathararia rĩera rĩa wonjoria. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria gũtirĩ ngeithi arenda gatagatĩ gake na president ta ũrĩa akoretwo agĩcukĩrwo. Na gũkĩrĩ ũguo mĩrũrũngano yake akauga no ĩgathiĩ na mbere ta ũrĩa ĩrarĩirio, akĩenda maũndũ mũgwanja mahingio nĩ thirikari, mamwe mamo arĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa arauga nĩ ũhatĩkĩte Akenya aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Atongoria a makanitha matiganĩte maugĩte nĩ meharĩirie gũtabarĩra mĩario gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩguo kũnina mĩrũrũngano na wagagu bũrũri-inĩ. Makĩaria me mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria aya maugĩte nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cia gwetha kĩhonia a mathĩna marĩa Akenya maragerera ithenya-inĩ rĩa mĩrũrũngano. Atongoria a kanitha itiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũgeria kwethera ũiguano wa atongoria a ũteti kĩbunia, makiuga nĩguo kũnina mĩrũrũngano nĩ mebotorete kunanĩra njũng'wa na President William Ruto na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Twarora tũrona ũyũ nĩ ũteti, na rĩu ũteti wĩ gũkinya hau andũ no maunanĩrie njũng'wa nĩgetha marie kĩmwe maiguithanie ũrĩa megũthiĩ na mbere. Ũguo maũndũ marĩa maragwetwo ma mũndũ wa kawaida macio no ũrĩa magwetagwo nĩgetha ateti mone gacĩra ga kũmobilize. Atongoria a kanitha ici nĩ mamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio, makiuga nĩ ĩrabinyĩrĩria Akenya na makĩria arĩa mebokaga ibarũa cia o mũthenya, makĩenda ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kwetha njĩra ingĩ cia gũikia mateta kũgerera gatiba. Monday na Thursday andũ marĩrũrũnganaga magathiĩ ku demonstrate, na mũthenya ũcio ciana itigũthiĩ cukuru, mĩkawa nĩ mĩhinge, andũ matirathiĩ wĩra. Nĩ tũrona atĩ kũngĩthiĩ ũguo wiki ingĩ igĩrĩ kana ithatũ, ona andũ nĩ mekũbutwo wĩra. Ũndũ-inĩ wĩgiĩ borithi kũbũthĩra binya mũkĩru kũrĩ arũrũngani, atongoria aya marenda borithi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao ta ũrĩa mathĩrĩirwo. Tũtingĩenda tũthũkie uchumi witũ na moko maitũ, na nĩtũramũria na gĩtĩo ahingũre ngoro yake na kĩama gĩake nĩgetha mahote kwarĩrĩria na thirikari na mathĩna maya matuĩke ma kũninwo. Gũkĩrĩ ũguo, iboya rĩa atongoria a kanitha ici nĩ mũingĩ kũthingatia watho na gũtigĩrĩra atongoria arĩa mathurĩte nĩ mararuta wĩra ta ũrĩa mabatiĩ, makĩririkania atongoria mĩabu-inĩ ya kĩũteti arĩa makoretwo na ngucanio atĩ barĩa ndegwa igĩrĩ irarũa nyeki nĩ ĩkoragwo batĩka-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Rũhonge rwa ũmemerekia gũkũ bũrũri-inĩ rũo CA nĩ ruorotetwo nĩ kũrutĩra ceceni 6 cia TV mũkana na wa gũkanjĩrwo marũa ma ũmemerekia akorwo nĩ igũthiĩ na mbere na kũmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro. Atongoria matiganĩte maugĩte marũa marĩa matũmĩirwo ceceni ici nĩ rũhonge rũu marĩ na itanya rĩa kũingĩrĩra na kũhatĩka wĩyathi wa nyũmba cia mohoro hamwe na kũguoyohia andĩki a mohoro na amemerekia. Rũhonge rwa ũmemerekia bũrũri-inĩ CA rũrĩ gatagatĩ ga kĩhuhũkanio kumana na mbũkĩrĩra iria rũtũngĩtio nĩ Akenya na atongoria a ngathĩ itiganĩte nĩ kũgeria kũingĩrĩra na gũthoga wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Rũhonge rũrũ ruorotete ceceni 6 cia TV rũkiuga nĩ iragararire mĩtaratara ya ũmemerekia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro na njĩra ya kuonania mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa Jumatatũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Ezra Chiloba augĩte ũmemerekia wa ceceni ici nĩ ũronanirie mbica cia wagagu ingĩcongera mũingĩ hamwe na kwagagia thayũ wa mũingĩ na ũrũmwe wa bũrũri. Marũa ma Chiloba mathiĩte na mbere na kũrutĩra ceceni ici mĩkana kĩhĩri, akiuga wagi wa gũbuata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ũgũcũngĩrĩria marũa ma ceceni ici gũkanjwo o rĩo. CA ĩkĩrutĩra nyũmba cia mohoro mĩkana onayo nĩ ĩrutĩirwo mũkana nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Katiba Institute kũhetũkĩra wakiri Ochiel Dudley. Katiba Institute merĩte CA na Ezra Chiloba atĩ ndũmĩrĩri yao kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ ũgwati harĩ wĩyathi wa ceceni ici na nĩ igeria rĩa gũcokera njama ya kũhoria ceceni itiganĩte ta ũrĩa rũhonge rũu rwekire mwaka-inĩ wa 2018 rĩrĩa rwahoririe ceceni 5. Katiba Institute mongereire ikinya rĩa CA nĩ rĩa gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma tene ma wagarari wa wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Katiba Institute marutĩire CA mũkana wa mathaa 24 makorwo mateanĩirie ndũmĩrĩri ya Ezra Chiloba ĩrĩa nĩ mũgarũ wa watho. Mathĩtwo manengerane marũa marĩa mandĩkĩire o ceceni iria magwetete hamwe na rekondi ya mũcemanio ũrĩa maratabanirie na gũkinyanĩria itua rĩa atĩ ceceni ici nĩ iragararirie watho wa ũmemerekia. Ndũmĩrĩri ĩno ya CA yũkĩrĩirwo nĩ atongoria matiganĩte makiuga ĩno nĩ njama ya gũcokia bũrũri na thutha, kũhe maabitha a borithi gwĩka ũrĩa mekwenda hĩndĩ ya mĩrũrũngano hamwe na gũkinyangĩrĩria wĩyathi wa andĩki na nyũmba cia mohoro ũrĩa ũgitĩirwo nĩ gatiba. We agree with Democrats around the globe that the democracy dies in darkness. With this action, Mr. Ruto is opening the full dictator's playbook to kill Kenya's democracy. Democracy ama demokrasia inahitaji mambo kadhaa. Jambo moja ya muhimu sana ni free media ama vyombo vya habari ambayo iko huru ya control ya serikali, na ni vizuri sana kwamba wakati wanafanya kazi yao wafanye bila kusitishwa ama kukua controlled na serikali. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thirikari yugĩte ndĩgwĩtĩkĩria atongoria a ngwatanĩro ya Azimio na arũmĩrĩri ao matabanie mĩrũrũngano ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũkana ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akĩaria arĩ Maragwa hĩndĩ ya mathiko ma nyina wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu. Mũrũgamo wa Gachagua ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩhĩri kĩa ateti a Kenya Kwanza ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa Murang'a nĩkuo atongoria manyitanĩire na nyũmba ya mũmbunge Mĩrĩ wa Maua igongona-inĩ rĩa mathiko ma nyina Diana Wanjikũ Njoya. Atongoria moete mweke wa igongona rĩrĩ kũmenereria mĩrũrũngano ya mũingĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mwahũ wa Azimio na arũmĩrĩri ao. Rita rĩrĩ andũ arĩa marandiru nao nĩ ciana cia Mau Mau na nĩ andũ manyuire mũrũci handũ ha Cerelac. Gutire mugate nuthu na gutire mĩario ya kũgayana thirikari. Andũ matĩye gatiba na mũndũ kura ciake ciaga kũigana ageterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na tũgũthiĩ na mbere na gũkũmithia na njĩra nene mũno maandamano ma Raila. Tũkũmakũmithia tũmatomithie tondũ matiraka bũrũri witũ. Na tondũ nĩ ithuĩ twaheanire instruments of power, nĩ ũru mũno tũngĩcoka tuge atĩ we do not recognize that there is a government of the day. Kũu nĩ gũthakĩra andũ hakiri. Nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ nĩ gwathuranirwo na ithurano icio ingĩ gũka thutha wa mĩaka 5, kana tiguo? Munini wa President Rigathi Gachagua akiuga thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ĩngĩ. Njuge o ndĩ gũkũ Murang'a gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ agũthũkia ona kĩmwe. Mande nĩ athũkirie indo cia andũ cia bilioni 2. Mande nĩ oke twĩ tayari. Kwĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo na ũrĩa wĩnake anengere cũwe. Atongoria aya marauga mĩrũrũngano ĩno ndĩrĩ umithio ĩrarehera Kenya tiga gũthararia thayũ, mawĩra na biacara cia mũingĩ. Ti gũthiĩ gũthũkangia indo ciene, ti gũthiĩ gũtua nduka ciene Nairobi, ti gũcina bũrũri witũ na gũcũgĩra ngũĩ na mbara. Njĩra ya gũcokia ngarama ya maica thĩ nĩ gũcokanĩrĩra ithuothe tũnyitane ta bũrũri tũrĩ atongoria. Hĩndĩ o ĩyo mũnini wa president augĩte thirikari nĩ ĩkũhũrana na thũgũrĩ ya njohi na ndawa cia kũrebia. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra andũ makĩenda gũcaria ũtonga matongete magatongororoka nĩ ciana citũ maranina na njohi na ndawa cia kũrebia twĩroreire. Na ngwenda kwĩra macihũ na mahedimeni na mandiria arĩa mararuta wĩra wega gũtirĩ mũndũ ũkũmwarĩria. Borithi ĩraruta wĩra wega gũtirĩ mũndũ ũkũmwarĩria. No angĩkorwo we gũtirĩ wĩra ũrutaga, wĩra waku nĩ gũthiĩ kuoya mbeca kũrĩ andũ arĩa marathũkia ciana citũ, we ũmenye nja nĩ out. Diana Wanjikũ arakuire arĩ na mĩaka 82. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũkwamba kũhũmũka oro hanini. Ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Mahira njohera nĩ ũndũ wa kũnyita Purita ũgeni. Nĩguo gũthire. Karani ndũkauge sorry, hatirĩ na thĩna. Niĩ ndĩrauma gũkũ ũhiki wa Karani na Mahira ũtathirĩte. Ndagĩka ĩrĩa magongona mothe megũthira, Karani na Mahira manyitithanio. Hĩndĩ ĩyo nĩnguma gũkũ thiĩ. Ona thũ yakwa ĩngĩkorwo thĩna-inĩ no gũthiĩ kũmĩteithia. Na Prita nĩ mũrata wakwa. Ca njohera ti mũrata, nĩ mũrata wa hakuhĩ. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na biz zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu. Wanafunzi, wafanyikazi, basi. Na in case mimi nipate ajali? Rahisi. No machia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Wigwatĩra indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32 inch digital HD TV DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wĩnyitĩre thamos ya Addicts na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndengũ kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana utusherere ofisi-inĩ citũ Jewel Complex second floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ. Na bunge ya bũrũri yugĩte atĩ amwe a andũ arĩa makinyĩte mbere ya kamĩtĩ cia ũkinyanĩria na kĩgĩna makoretwo makĩruta ũira wa maheni kũhithania rũrenda-inĩ rwa ciringi birioni 6 thogora-inĩ ya ũramati wa kambuni ya ũkinyanĩria wa thimũ ya Telcom. Ũũ nĩ thutha wa atongoria othe a gĩkĩro gĩa kũhĩtũkia mahũthĩro ma thirikari ministry-inĩ ya kĩgĩna kuga matiũĩ na matirĩ macemania na arũgamĩrĩri a kambuni iria yarĩhirwo mbeca ici. Ũira ũrĩa ambunge marauga ũhanaine nĩ ta wandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũmwe. Ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria thabarĩ ya kumbũrania mothiũ ma ene kambuni ici na kana marĩhi maya marĩ na ũtheri ya gũkorwo ĩrĩ nditũ gũkĩra ũrĩa ambunge merĩgĩrĩire. So help me God. Arũgamĩrĩri a honge cia ũigithia wa indo cia mũingĩ na mahũthĩro ma mbeca cia thirikari ministry-inĩ ya kĩgĩna arĩa irore ciao cikoretwo ikĩonekana kwa ũingĩ marũa-inĩ ma kũhĩtũkia marĩhi ma ciringi birioni 6 kũrĩ kambuni ya Jamhuri Holdings thogora-inĩ ya ũramati wa kambuni ya ũkinyanĩria wa thimũ ya Telcom macoketie mbara nginyo ũthuthuria wa mbeca ici thutha wa kuga atĩ onao matiũĩ ũrĩa waciamũkĩrire o marũmagĩrĩra mũtaratara wa kũrekereria mbeca cia thirikari no tio mawambagĩrĩria. I have never met the Carlington and I said Safaricom, we are 35%. I was looking after those shares. I've never met. I can't tell you who is the owner of Vodafone. I don't know. I've never met them. But we do business every day. And government does business with them every day. But you don't have to know the owner in the physically to be able to transact business. Yes, the transaction was approved by both the National Security Committee and the Cabinet. And these documents are in Appendix 4, which starts from page number 26 all the way to the rest of the pages. No ambunge maugite ati atongoria aya a gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ kũhenania marahenania kũhithania rũrenda rwa mbeca ici na nĩ ũndũ ũraritũhia ũthuthuria ũyũ. These people are using one source. All these documents are prepared by one person. So meaning there must be a person seated somewhere in an office giving them information to come and lie to this committee. So the face of it, at certain stage, this committee must invoke Article 125 and declare some of these individuals as uncooperative. Nobody in Treasury has ever met the same Paul Cunningham. And you are telling us somebody has been releasing documents to the ministry, and you people, you have been executing and returning them to him. Sincerely speaking, are you honest? And if everything was done above board, well and good. If someone is lying to us, if someone is not providing the correct documents, these great minds will get to the bottom of it and a decision will be made. At the beginning, I thought it was just because of the fear of another regime taking over. So this other regime goes away with something. And I still have that at the back of my mind. Nothing will remove me from believing that. But what was the hurry that these guys needed their money before elections? Ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa ũigithia wa indo cia mũingĩ Engineer Stanley Kamau akĩnyita mbaru mũrũgamo wa ũrĩa ũrarĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani ongereire atĩ thirikari nĩyo nyene kambuni ya Telcom 100 kwa 100 rĩu na maratathi mothe me ofici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna na wona bodi ya kambuni ĩno yahanyũkia mogarũrũku ma ũramati kũrũmĩrĩra thũgũrĩ ĩno fomu ya CR12 ĩrĩa ĩrĩ ofici-inĩ ya mũnene wa watho no gũcenjio ĩgacenjio na nĩ ũndũ ũngĩhingio ona na mũthenya ũmwe. There has been Communications Authority that has said that it would not be in national interest to have government running Telcom 100%. So, to your mind, the strategic reasons override whatever other advice you would have gotten on the acquisition of Telcom. Where I can be able to assess things on a commercial basis, the issues to do with the issues on security and national security, I think we got a direction. And I think this direction is what we are trying to implement. So this came from National Security Council, from a memo. In fact, the time I have worked in government, this is the only time I have seen a communication from National Security Council. Bunge ĩgĩthiĩ rũtha rwa kiumia kĩmwe ũthuthuria wa kamĩtĩ icio ũhana ta ũtebebete tondũ arĩa othe mahutanirie na thũgũrĩ ĩno arĩa marerĩgĩrĩirwo nĩ megũtheria kũrĩa kũrarĩ na ũcuke marutĩte ũira ũrĩa ũtũmĩte ambunge amwe gĩikaro-inĩ gĩkĩ metĩkie thabarĩ ya kumbũrania thũgũrĩ ĩno makĩria mothiũ ma andũ arĩa marĩhirwo yaya gũkorwo ĩrĩ ndaihu gũkĩra ũrĩa merĩgĩrĩire makĩambĩrĩria ũthuthuria ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kũgarũrĩra kuma ũrĩmi wa kwĩhoka mbura nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩbangĩte gwĩkĩrĩra nĩguo kũhotithia bũrũri gũkorwo na irio njiganu kwĩhũnia ona kũngĩkorwo mbura ĩrĩ nini. Imwe cia njĩra cia ũrĩmi iria andũ mangĩgarũrĩra ũrĩmi nacio nĩ ũrĩmi wa kũmenyerera ũgunyu tĩri-inĩ ũrĩa ũhotithagia mĩmera gũkũra na maĩ manini ona kũrĩ na riũa na kũruta magetha maingĩ. Mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩkaga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũracemania na Bidan Mbũgua arĩ na aruti ake a wĩra magĩĩthagathaga kũhanda. Ũndũ wa mbere ũratunga maitho makwa nĩ gũkorwo mũgũnda wake ndũcimbĩtwo na handũ ha ũguo kwenjetwo marima na ngenda kũmenya gĩtũmi. Ĩtagwo zero tillage, ũguo nĩ kuga harĩa tũkũhanda mbembe icio na mboco noho tũgũthondeka na nĩ irima rĩu wona atĩ rĩa fiti 2 mwena ũyũ na fiti 2 mwena ũyũ na kũrika fiti 2. Ikinya rĩa mbere nĩ gwĩkĩra mahuti momũ marĩa no makorwo marĩ ma mĩtĩ oro yothe o tiga ma mĩbaũ kana nyeki. Mahuti maya nĩ magũteithia kũiga maĩ na oho no megũteithia gũthondeka tĩri kuona nĩ makoragwo na rĩera mũthemba wa carbon. Nĩ ũgũcoka ũitĩrĩrie kamũhu. Mũhu oco nĩ ta fertilizer. Mũtĩ ũcio waimire mũhu ũyũ wacinwo rĩ nĩ warĩte irio mĩthemba mĩingĩ na macumbĩ mĩingĩ kana madini kana minerals. Igũrũ rĩa mahuti maya momũ ũgũcoka wongerere mahuti maigũ marĩa onamo ũgũcoka ũitaitĩrĩrie mũhu na ũcoke wĩkĩre maĩ marĩa aranjĩra nĩ ongereire ndawa mũthemba wa EM ĩrĩa nĩ bacteria cia mwanya. Gũthiĩ ĩkĩrĩaga mahuti marĩa wĩkĩrire nĩguo mũthia-inĩ magatuĩka oco mbolea. Rĩu tuge mbembe ciakorwo nĩ cianina gathumu karĩa tũgwĩkĩra igũrũ, tondũ nĩ tũgũcoka tũtukanie. Niĩ nyendete gũtukania wa ngũkũ na wa mbũri kana wa ng'ombe hamwe, ngautukania na tĩri, nĩguo ngũcoka rĩu njĩkĩre igũrũ wa mahuti ma green. Ũracoka ũgekĩra maĩ nĩguo ũhande mbegũ ciaku. Akĩnjĩra irima-inĩ rĩrĩ egwĩkĩra mbegũ 10 cia mbembe na 8 cia mboco. Kona ĩmwe rĩ, hande mbembe 2, kona ĩno ĩngĩ mbembe 2, icio nĩ 4, ĩyo ĩngĩ mbembe 2 nĩ 6, ĩrĩa ĩngĩ nĩ ciatuĩka 8, na gatagatĩ ka irima rĩu mbembe 2. Tucoke gatagatĩ ga kona ĩno na ĩrĩa ĩngĩ hau gatagatĩ-inĩ rĩ, naho tũhande mboco 2, mwena ũrĩa tũhande 2, icio nĩ 4, na ũyũ ũngĩ 2, icio nĩ 6, na mwena ũngĩ nĩ 2, icio nĩ 8. Mboco iria arahandanĩria na mbembe ici to mboco oro ciothe, no nĩ iria cia gũikara thĩ nĩguo iteithĩrĩrie kũiga ũgunyu irima-inĩ rĩaku. Mboco nĩ ĩrĩ capacity ya kũnyita nitrogen rĩera-inĩ, ĩgacoka ĩkaũtua fertilizer ĩngĩ ĩtagwo nitrates. Warĩkia kũhanda ũbatiĩ gũitĩrĩria maĩ mũtũngi ũmwe. Maĩ marĩa Mbũgua aranjĩra nĩ maiganu ona kũngĩkorwo na riũa magũkũria mbembe ici nginya ikinye gũthuka. Nĩ ũrĩmi arauga ũcokagia umithio mũnene magetha-inĩ nĩ gũkorwo mũmera yaku ĩrĩ na thumu mũiganu. Akĩnjĩra mbembe ĩmwe ona no ĩciare mbembe nginyagia 4. Marima ta maya 32 maheaga mũndũ ikũnia igima rĩa ithandũre rĩa 90 kilos. Ithuĩ tũrĩmaga ũguo kĩenyenji, tũtekũtema marima maya aratema. Rĩu twarĩma ũguo kĩenyenji rĩ, irio itiumaga wega ta ũrĩa rĩu ndĩronire ciake ikiuma. Ũharĩrĩirie mũgũnda waku na njĩra ĩno no ũhote kũiga ũnoru ũyũ gwa kahinda ka mĩaka 4, na wagetha no ũcagũre gũcokia mbembe ona kana ũhande indo ingĩ ta waru. O ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie, noguo nginyagia arĩmi maratarwo mathiĩ na mbere gũcenjia mĩkĩre yao ya maũndũ na kwamũkĩria njĩra ta ici cia ũrĩmi no mamwe ma makinya marĩa mangĩtĩkĩra kuoya mangĩmateithĩrĩria gũtigĩrĩra marĩ na irio cia kũigana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagaa Gĩthũngũri, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Arĩmi kuma kaunti ya Kiambu nĩmekũgunĩka na gĩthomo kĩa ũrĩmi wa mĩmera ngũrani, makĩria ma irio iria imenyeretwo gũkũrio icigo-inĩ ngũrani, na hĩndĩ o ĩyo makaheo mathomo ma ũrĩa mangĩongerera magetha. Ũũ nĩ thutha wa kambuni ya Syngenta kũhingũra ceceni ya gũthomithia ũrĩmi itũũra-inĩ rĩa Lioki Gĩthũngũri. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩaratarĩria. Arĩmi kuma kaunti ya Kiambu nĩo megũkorwo marĩ a mbere kũgunĩka na gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũrĩheanagĩrwo ceceni-inĩ ĩmwe ya ũthuthuria ũrĩmi na ũhandi wa mĩthemba ngũrani ya irio ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ kambuni ya Syngenta itũũra-inĩ rĩa Lioki Gĩthũngũri. Center enables us to train farmers on what other different crops they can actually grow within this environment. We have seen tomatoes, we have seen melons, we have seen onions, which many people have never associated with this general area. It's most of the time been just coffee. And even being able to grow wheat and barley here shows people that, look, there's diversity and potential beyond what they already normally see. Arĩmi arĩa macerete ceceni-inĩ ĩno makĩgana wega wayo na ũrĩa magunĩkĩte na kũhota gũthurĩrwo mbegũ nginyanĩru ũndũ ũmwe na gũthomithio ũrĩa mekũhanda na gũtumberia irio iria mahanda. Tũgakorwo nĩ tũrona mbegũ itarĩ fake, tondũ tũtũrĩte tũrahanda mbembe, mbegũ imwe cia mbembe igakorwo ti njega. Rĩu nĩ tũrakena ta aikari a gũkũ Riũki nĩ kũreherwo nĩ Syngenta mbegũ iria ciagĩrĩire. Muoroto wa kambuni ĩno nĩ gũteithĩrĩria arĩmi gũtambũra mĩthemba ya irio iria mangĩrĩma na ciĩtirie rĩera rĩa matũũra matiganĩte kumana na ũgarũrũku wa rĩera na moritũ mangĩ marĩa magũmĩire ũrĩmi. Ũrĩmi tondũ nĩ practical, koguo nĩ twambĩrĩrie kuonia mũrĩmi kwambĩrĩria kĩambĩrĩria nginya kũrĩkĩrĩria, agathiĩ akĩmenyaga mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo, tũtambi tũrĩa twĩkuo, na ũrĩa kũhota kũhũrana natuo. Thirikari ya Kiambu ĩranĩire gũthomithia arĩmi njĩra cia gũtega maĩ rĩrĩ mbura ĩringĩte nĩguo arĩmi matige kwĩhokaga mbura na mahĩmbĩrie ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ. Pahali wamechimba nafasi ya kuweza na tukaweka dam liners hivi kwamba kukinyesha maji ya mvua Aidha itoke kwa nyumba zao ama yenye inapitia kwa mashamba yao, inaelekezwa pahali fulani. Ikielekezwa pale itaweza kukaa maybe tuna establish kitu kama lita kama maybe 50,000 to 100,000 liters zenye wana harvest pale kwa pahali wameweka, ni kama fish pond lakini si fish pond, ni ya kuhakikisha wametega yale maji. Wakati mvua kama hii ikiisha watakuwa na maji ya kutosha ya kuweza kulima miezi 5, miezi 6 hata wakati hakuna. Kambuni ya Syngenta ithondekaga mbegu cia mimera ngũrani. Na this one iko na pesa nzuri zaidi kuliko ile most of the time. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Riũki Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Wayhill Reality Group twina Easter offer hari brotishia 50 by 100 Ithaga Murang'a County bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Ithaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kundu kwina motungata mothe mabata wa muingi mai thitima naguo ugitiri ni wa gikiro kia iguru na wenda kuona brotishi gutwarwo ni o muthenya wareha shiringi 100,000 ta deposit ugetikirio gwaka hau hau. Ku book site visit ora 0794 767600 kana 0793767655 waranirie na ithuĩ o rĩngĩ hũra 0794767600 kana 0793767655. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ya thigũkũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkuhĩrĩria Prachi we nawe. Yani kucikorwo tiwe ndingĩrĩ muoyo. Ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wĩ muoyo. We nĩkĩ ũtanarega? Ndege nĩ ũndũ wa kĩ? Niĩ rĩu ndĩrahikĩra Karani Ruthra. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Gĩtũka kũnyita ũgeni na rĩu tũrore ciĩgiĩ mathako. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mathako ma cukuru cia sekondarĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kaunti nĩ macokereirie mĩaka 3 thutha wamo kũrũgamio nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. O rĩu cukuru ciothe cia sekondarĩ ikĩnyita itemi mathako-inĩ macio nĩguo mathure timu iria ikarũgamĩrĩra o kaunti mathako-inĩ ma o gĩtarũ mweri ũkĩte. Aharĩria mathako maya marauga cukuru nyingĩ itiharĩirie wega na arutwo aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ mawatho ma mathako. Haron Njoroge wa Maina nĩ ũratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya mathako ma cukuru cia sekondarĩ cia kaunti ya Meru kũrĩa cukuru 20 cigomanĩte mathako-inĩ ma thikũ 4 ma gwetha timu ĩrĩa ĩkarirũkia bendera ya kaunti ĩyo mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ. Tuko na michezo ya magongo ambayo ni hockey, kuna rugby, basketball na handball. Kuna pia athletics na swimming. Mathako maya marĩa maratabanirio kaunti-inĩ ciothe macokereirie mwaka ũyũ na njĩra njega thutha wa kũrũgamio mĩaka 3 mĩhetũku nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Tumerudi tu after COVID, timu nyingi ni kama hata upande wa kits hawakuwa nazo. Tena unajua upande wa pesa kwa mashule pia ni shida, sababu ya hizo pesa za activities pia ni haba, ni kidogo. Aharĩria mathako maya nĩ morĩtie thirikari cia kaunti na ona ya kĩbũrũri ciĩkĩrĩre mathako. Unapoangalia sasa hapa tuko county activities, hakuna gari ya county umeona hapa. Kwa hivyo na wanajua tuko hapa, kwa hivyo waweke watu ambao ni wa michezo ili wanapoambiwa kuna michezo waweze kusaidia, kwa sababu tungetarajia hapa county iwe hapa kuna idara ya michezo katika county. Wakiwa hapa hata sponsorship wataweza kufanya kits, watafanyia hao wachezaji. Nao arutwo marauga marĩ na mwĩhoko wa kũhotana mbĩtĩka ciao nĩguo mathiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa gĩtarũ. Game imekuwa tu sawa. It all starts by training. Tumecheza game sahi, tumecheza game 2 na zote tumewin na tunatarajia kuenda quarters na bado tutawin. Na nikiangalia kwa squad yangu naona tuko fiti na tutaingia semi na tuende regionals. Kaunti cia gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri mweri ũkĩte itanyĩtwo gũtabania mathako maya gĩkĩro-inĩ gĩa gĩtarũ o gũkũ cukuru-inĩ ũyũ wa Meru. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mbĩtĩka cia mũbira wa Laikipia Governors Cup nĩ icokereirie thutha wa mĩaka 6. Gavana wa kaunti ĩno Joshua Irũngũ nĩwe ũrugũrĩtie mbĩtĩka ici kĩharo-inĩ kĩa Greenfield Stadium taũni-inĩ ya Nanyuki. Timu ya aruti wĩra a kaunti ya Laikipia yumire draw ya kwaga gũbunga na timu ya Watukazi FC ngucanio-inĩ ya Kiurata. Mbĩtĩka ici nĩ igũthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩeri 2 na nĩ ikũrehe hamwe timu 6 kuma Laikipia ya ithũĩro, timu 5 kuma Laikipia ya irathĩro na timu 4 kuma Laikipia ya rũgongo. Ahotani a rigi ĩno makahotana 500,000 na arĩa makahota ngucanio cia wadi makahotana kĩmanjĩka kĩa 100,000. Na leo muthenya wa muthi ndina gikeno kinene muno na ndi umwe mundu uria mukenu muno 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 aracokeria Ngai ngatho ati ndikuo ringi na ni njokete ringi na ni twathi na mbere na Governors Cup na twamiambiriria o mwaka witu wa mbere na ndirenda kwirira youth itu miaka ĩno 5 ngukorwo ndi governor. Ngai atuteithia. Governors Cup irithakagwo o mwaka o mwaka o mwaka tukiimprove kuria twahitia tugathi na mbere na guthondeka na tukirikia miaka 5 tugakorwo na the best Governors Cup and the best team in this county ya Laikipia. Siku ya leo tumefungua rasmi mchezo wa Governors Cup ambayo itachezwa na teams 310. Tunatarajia kukuwe na matches 666 baada ya huu mchezo na itafanyika kwa muda wa miezi 2. Youth itu gukorwo mahusicitwo mithako-inĩ ĩno nĩ magũkorwo makĩhota kwehera njohi-inĩ, chang'aa-inĩ, bangi-inĩ na ũhũthĩri wothe wa ndawa cia kũrebia. Arutwo a gatagatĩ ka mĩaka 5 na mĩaka 16 kaunti-inĩ ya Kwale nĩ maheagwo mathomo ma mũthako wa taekwondo nĩguo kũmateithia gwĩthema kũingĩra ikundi-inĩ cia ũmaramari na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũthako ũyũ nĩ ũiyũkĩtio wega ũkĩrĩkana nĩ ũgacĩrithagia mĩtugo ya arutwo me thukuru-inĩ na me mũciĩ, na ta ũrĩa Lawrence Ng'ang'a aratarĩria, mũthako wa taekwondo nĩ ũgucĩrĩirie tũirĩtu hamwe na tũhĩĩ. Thaa 10 hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa monanio kĩa Ukunda, airĩtu na imwana magomanĩte gũkũ kuonania ũcamba wao mũthako-inĩ wa gũikia ngundi na mateke. Macemanagia kwĩnora nĩguo kũrũmia ũcamba wao mũthako-inĩ ũyũ. Arĩa manjĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ mwaka wa 2007 kaunti-inĩ ya Kwale marauga mũno marongoragĩrĩria arutwo a cukuru cia mũthingi na sekondari. Sisi watu wa taekwondo tuna promote taekwondo katika mashule kwa sababu tunaamini mashule ndo vipaji viko, mitaani viko, lakini sana sana kwa schools, hasa secondary schools and academies and primary schools. Michezo huu umechukuliwa kwa ubora sana. Saili za Kibundani huwa kuna wakora wengi na kuna watu wanavamia kwenye nyumba za watu. Sasa nilipenda kujiunga kwa sababu ili kuokoa wengine. Taekwondo tusaidia tuwe na heshima nyumbani, tuheshimu wazazi, tuwasaidie na tusitoroke kama tunaja taekwondo. Arutwo arĩa mamũkagĩra mathomo ma mũthako ũyũ marauga nĩ ũgacĩrithĩtie mĩtugo yao cukuru-inĩ na mĩciĩ. Kwanjĩrĩrio kwa mũthako wa taekwondo kaunti-inĩ ya Kwale gũkĩte nĩguo ciana ciĩtheme kũingĩra ikundi-inĩ cia ũmaramari na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Inatufundisha discipline, na tangu niingie taekwondo nimekuwa mtu mwenye discipline vizuri na heshima, na pia inafanya mtu awe mtulivu. Taekwondo imenisaidia kuepusha sana wenzangu na kujiepusha pia mimi mwenyewe kwa wale magrupu ya wasichana wenye wanapenda kuongoza wenzao vibaya na kujiepusha kwenye mimba za mapema. Watoto tukiwachukua wakiwa wadogo, wakiwa wana train, wanapata ile motivation. Pili, wanatoka katika ile drug abuse ama zile gangs ambazo zinaundwa huko mitaani. So mtoto akija hapa showground kutrain, ule muda akuwe na wale watu wabaya kule mtaani, anakuwa hapa anapata mafunzo yetu ya taekwondo vizuri. Kuliko ajiunge na magenge. Juu mtu akikuja akifanya mazoezi akitrain, sidhani kama akitoka atakuwa na akili ya kwenda kwa hizo group mbaya mbaya. Juu atakuwa ametrain, amechoka mwili, akifika nyumbani ni kuoga na kupata chakula, akula, atarelax. Hatafanya mambo mengi. Inasaidia, taekwondo inasaidia na mambo mengi. Kitu ya kwanza ni lazima uwe na discipline. Ona kuri uguo kio kia arutwo na arutani aya gitiagaga mihinga kuona matiri na handu hagiriru ha gwikira muthako uyu na thogora wa iguru wa nguo na indo iria cihuthiragwo muthako-ini uyu. These are indoor games, so we have to go at the hall and we train. Inatakana tuwe na hizo hogo, tuwe na hogo protector. Sasa wanaweza train hivyo, lakini ikifika wakati kama ni tournament ama ikifika wakati kama ni sparring, tuseme kama ni shadow sparring, ni lazima wavae hogo. Tuko na pair mbili, na pair moja ya hogo iko na 7500, so tuko na pair mbili. Vitu za sport ziko ghali sana. Kuheo mathomo ma taekwondo kuri ciana ici ni gugakorwo na kiguni matuko-ini mao ma thutha-ini. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Coach wa timu ya Harambee Stars Eugene Firat nĩ anĩrĩire timu yake ya mũico ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na timu ya Iran ngucanio-inĩ ya kĩũrata tarĩki 28 mweri ũyũ. Mũthaki wa timu ya Gor Mahia na ũrĩa ũtongoretie na rigi-inĩ ya KPL na bao 19 nĩ ũmwe wa arĩa magwĩrĩirwo nĩ rũhiũ rwa Firat. Athaki 23 nĩo makarĩrũkia bendera ya Kenya bũrũri-inĩ wa Iran na mageka meharĩria ma mũico kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthia wa Jumamothi. Kutakuwa na aggressive kila kitu, pia ni motivation yetu, ni game kubwa, lazima tujisukume. For sure the game gonna be difficult, but as the coach vile tumeplan na kila kitu, we are going for a win. Najua pia wao watataka pia kuwin because ranking yetu iko chini kuliko kwao, so it means wakifungwa itakuwa mbaya kwao, so I think they will be very serious. Training intense, we train twice, and something that inatusaidia physically because at high level you need good training intensity to compete with other teams also. I've watched them a lot, this World Cup and even the previous World Cup. So it's a good side for us, it's a good test for us, and I hope we are ready and we'll be there to compete with them. Na mundu gwitwo Ken ota mutugo muthenya wa Thursday nitukoragwo na ng'ano cia nduthi kana Nduthi Diaries niguo na nicio riu tugukorwo tukirongoreria. Nditimũrano hiũ nĩ ĩtumũkĩte gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ ka atwarithia a nduthi arĩa makuagĩra thĩiniĩ na nja ya mũciĩ ũyũ kũrũmĩrĩra igeria rĩa gwakwo kwa thitĩnji cia gũkuagĩra na kũigaga athii. Atwarithia marauga thirikari ya kaunti kũgerera kanjũ ĩrĩa ĩrĩ na mũbango mwega wa gũcokia atwarithia a nduthi gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ ĩrĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmahĩtĩrĩria na gũikia nja aingĩ ao arĩa matangĩiganĩra mũciĩ-inĩ ũyũ. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ Julius Karaithi wa Mũnene nĩ atũnganĩte na atwarithia aya na gũkinyia makanya mao. Mũciĩ mũnene wa Nairobi ũkoragwo ũrĩ gĩcukĩro kĩa makiri ma andũ arĩa makoragwo mokĩte gũtabania mĩhang'o ĩtiganĩte gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ, na thĩinĩ waguo kũrĩ na aikari matanyihĩire mirioni 4.3 kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari, na o mũthenya gũkoragwo na andũ mirioni 8 marĩ mĩhang'o-inĩ ya gĩcuka arĩa kaingĩ na kaingĩ merĩgagĩrĩrwo ũkui wa nduthi. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũkana atwarithia a nduthi gũkuĩra gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ, kũrĩ na dalili cia kwarĩrwo mĩtaratara ya gwĩtĩkĩria atwarithia mũciĩ ũyũ. Njĩra ĩmwe arĩ mĩhang'o ya waki wa thitĩnji cia kũigana gũkuĩra athii, ĩndĩ haha nĩho kĩraitĩra na ndumo. Nairobi nĩ ndĩrona nĩ tũrĩana kĩhanya, na ti kĩhanya gĩa kũgeithania, nĩ gĩa kũharana maitho, tondũ Nairobi ĩno niĩ taniĩ hakwa ngiuga taniĩ ndokire Nairobi ĩno mwaka wa 2008 mweri wa gatandatũ nĩguo ndaingĩrĩire sector ya boda boda Nairobi, na ndirĩ ndahota gũkorwo ngiuma nja wa Nairobi gũthiĩ kũrutĩra wĩra kuo. Imekuja na mpangilio tofauti kabisa. Hata ile stage ilikuwa tumeidentify juu ya ubinafsi ya watu fulani, hizo zimekuwa cancel. For example, ile area nyingine huko juu kuna stage number 29 ambayo hata ndio mahali nasimama imetolewa juu wale watu ambao wanaenda kwa jikoni wakapanga hiyo mambo ya kwanza kuchora. Sako hiyo ilienda, hiyo sio sako yetu. Sako yetu ilikuwa imekuwa sideline. Leo turarutaga wira na grace ya thirikari ya county. Uguo o maraiga turaruta wira ni tondu matuhingeire maitho. But riu nona riu ni tukota kuruta wira already ni matuhete handu ha kurutara wira. Hindi ĩyo ĩngĩ ũrakoraga mũndũ auma Kamũkũnji na oka aigwo Riverside. Nduthi ndĩngĩtiga kũingĩra gũkũ thĩinĩ tondũ ĩingĩra gũkũ thĩinĩ nĩ kũnyitwo tondũ ndĩrutagĩra wĩra gũkũ thĩinĩ. Atwarithia a nduthi arĩa makuagĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ marauga kũrĩ na njama ya kũmahamũrithia kũrĩa memathagĩra ũboco na njĩra ya kũmarehera mawatho na mĩtaratara mĩerũ ya mĩkuĩre Nairobi ĩrĩa ĩroneka ta yũkĩte kũmetĩkĩria mũciĩ-inĩ ũyũ, ĩndĩ marauga tiguo. Hau rĩngĩ no ũkorwo nĩ sacco ĩmwe ĩthandĩkĩtwo ĩhetwo ga space kau. Nona. No rĩu sacco ici ingĩ matingĩtĩkĩra rĩu sacco ingĩ ciũke kũmathumbũra, na nĩo marũĩrĩire nginya mona handũ hau. Ĩyo nĩyo mbara ĩngiumĩra nene mũno. Thitĩnji ici ibatiĩ gũikarwo nĩ nduthi 6 ihinda-inĩ rĩmwe, na arĩa mabatiĩ gũcihũthĩra kũratuĩka mabatiĩ kũrĩha ciringi 2,000 o mweri. Ndeto ĩrĩa yũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ jeshi ĩno. Na kĩrĩa kĩarehire thĩna ũcio wothe wa kwĩhithanagĩra, mũndũ ũrĩa watumũrire thĩna ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kidero, na nĩwe njokagĩrĩria thĩna ũcio wothe. Tondũ nĩwe woire thirikari ya ugatuzi ya kwanza Nairobi ya kwambĩrĩria, nĩ angĩokĩte na abange ũrĩa nduthi ĩrĩkuagĩra mũciĩ wa Nairobi, tondũ akĩingĩra akorete nduthi mũciĩ wa Nairobi, tondũ Gĩbakĩ rĩrĩa arekereirie na akiuga nyamũ ĩno nĩ tax free ĩrehwo anake magĩe wĩra. Niĩ tani hĩndĩ ĩyo wĩra ũrĩa ndarutaga tondũ ndingĩenda kũũgweta haha mĩingĩ-inĩ warĩ wĩra mũru, no rĩrĩa kanyamũ gaka gokire kuma 2008 ngĩmenyana na mwathani, tondũ ndirĩ ndathiĩ nginya thibitarĩ kana njera. No nĩ tũkwenda kũrora atĩrĩrĩ, akorwo kĩco ĩno nĩyekĩrwo haha rĩ, na hena irima rĩrarĩ harĩa ũguo mwena wa hoteli rĩngĩ harĩa rũgongo kana Anniversary Towers, na nĩ gwatuĩka rĩu arĩa me Anniversary Towers moke haha. Mũndũ ũrĩa wĩ harĩa Anniversary Towers nĩgetha oke haha ekũ access haha atĩa? Kũrũmĩrĩra ũingĩ wa mĩhang'o gũkũ, arĩa makuagĩra Nairobi maroria thirikari ya Gavana Sakaja ĩmetĩkĩrie gũkuagĩra gũkũ hatarĩ wagagu, kuona mahinda kwa mahinda nĩ mahĩnganaga na maabithaa a kanjũ makĩria arĩa makuagĩra gũkũ mũgarũ na watho. Ithuĩ tũtũraga mũthako ũrĩa ũiguaga wa rĩrĩ wa mbĩa na kanyau. Mbĩa yarũga kona ĩno, kanyau akarũga ĩno, kaumagara ũguo mbĩa nayo ĩkaumagarĩra ĩno, tondũ Nairobi ndĩũkagwo nĩ kĩguoya. Andũ aya othe ũrona maratembea gũkũ ti iguoya, ona arĩa me gĩcagi ndinauga nĩ iguoya, aca. No Nairobi yũkagwo nĩ mũndũ wĩrutĩire, tondũ gũkũ no ũingĩre na nĩ wĩingagĩra na nĩ njũĩ nĩ ũĩ na ũkaremwo nĩ kuma nginya gũthiĩ kũgeithia aciari. Wona mĩtaratara ĩno mĩerũ ĩgiĩ mĩkuĩre yakinyanĩrio hatarĩ ũiguano, jeshi ya nduthi ĩrauga yaya gũtumũra ndũgamano hiũ gatagatĩ ka atwarithia a nduthi, kuona ona atongoria ao marauga matiakuruhanirio kũheana mawoni mao megiĩ mĩtaratara ĩno mĩerũ. Sisi kitu tunaomba ni kwamba hatutaki watu fulani wachukue kitu kwa kana kwamba ni chance yao ya kukula rider. Rider wamekuliwa ya kutoza. Rider wamedhulumiwa, pikipiki zao zimekuwa zikizikwa wakitoa pesa mingi. Sasa hiyo wakati governor amekuja kusaidia rider, tena tutaki kana kwamba mtu fulani ajitokeze kando na timu yake ya collect pesa kwa rider kwa njia ambayo wanawadanganya tutawauzia stage. Sasa nimeona kuna kore inaendelea. Mtu anatolewa Kawangware, mwingine Embakasi anaambiwa aje tutakuuzia stage CBD. CBD wataenda kubebea wapi na wale wako CBD wataenda wapi? Rĩu rĩrĩa gwakinya we handũ ha ũke ũndĩhie igoti wanjĩra nyumagare rĩ, kaĩ kũu wanjĩra nyumagare atarĩ Kenya na nĩ ĩrabatara igoti. Raini ĩno nĩ wĩyũmie kuma harĩa kwambata nginya harĩa a nduthi ona ũngĩrora nduthi ona thaa ici ũngĩikara nduthi ĩtoĩ area ĩno yũkaga ĩ mũcara mchale ĩthiĩte ta mwaki ĩingĩrĩte ĩthiĩte. Kwa ihinda iraya gũkoretwo na nditimũrano ũyũ gatagatĩ ka atwarithia a nduthi arĩa makuagĩra thĩinĩ na nja ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, arĩa marĩ thĩinĩ makĩrangĩra mĩhaka yao, nao arĩa makuagĩra nja ya mũciĩ ũyũ magĩteta kumwo ihoto cia gũtungatĩra athii gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ. Kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩkirĩte gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi igũrũ rĩgiĩ kũndũ gwa kũigĩra athii arĩa makoragwo na mĩhang'o yao thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũnene no gĩtuithanirio nĩ thirikari ya kaunti ĩno, atwarithia makiuga mũtaratara wa kũhanda thitĩnji itiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ waya kũrehe njatũkano ona mbara gatagatĩ-inĩ ka atwarithia. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Hau nĩho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku ona gwĩtĩkĩra kwĩrorera mohoro ma Inooro TV. Tũtanatiriha nyambe ndambũre jeshi yothe ya TikTok. Jeshi ya TikTok nĩ twĩroragĩra na ĩgatũ support na njĩra nene mũno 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 mũno. Na he mũndũ kũrĩa mwena wa TikTok wa request tũgeithie kana gake getagwo Skylar. Rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩariganĩra no getagwo Skylar gakuma Naikuru. Na mũndũ wĩtagwo Kafue Johnson wa Ndung'u. Na nĩ wega gũtambũraga mũndũ wothe ũrĩa ũrerorera mohoro o harĩa angĩkorwo arĩ, arĩa me othe me ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, inyuothe tũkamũtambũra mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo wĩ mũthenya wa thimũ, Thimũ Thursday. Na thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga atĩa? Ya matharara ĩgwatagia ya nyeki, ya matharara ĩgwatagia ya nyeki. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ gwakoragwo na andũ makoragwo, kana kwanyu nĩ gwakagwo nyũmba cia nyeki, wakoraga mũciĩ ũcio nĩ wakĩtwo ya nyeki, ũcio ũngĩ nĩ wakĩtwo ya nyeki. Rĩu rĩngĩ nĩ wakoraga mũndũ rĩngĩ kwao nĩ anake aingĩ, rĩu he mwanake ũmwe ũthiĩte akaka nyũmba yake njega, kamĩgita wega, na harĩ ũngĩ ũthiĩte ũkagĩra ũgitĩte yake na nyeki oro ũguo, nyeki ĩtarĩ kũrĩa ĩrĩ, nyeki ĩtagwo matharara. Rĩu ĩrĩa ya matharara rĩ, ĩngĩhĩtia ĩgwate mwaki rĩ, ĩkũgwatia ĩno yuma na nyeki njega. Koguo nginya ũngĩkorwo wĩ mũndũ, ũngĩkorwo wĩ mũndũ na wĩ mũndũ wĩ mĩtugo mĩega, no ũkorwo ũracera na andũ matarĩ na mĩtugo mĩega, nĩ ũrĩtaranagĩrio hamwe na andũ acio mena mĩtugo mĩega. Kana hihi nĩ ũrĩkora we wĩ mwana mwega, ngĩarĩria andũ arĩa anini, the youth, ũgakoraga we nĩ ũrĩ mĩtugo mĩega, no icera rĩrĩa ũracera narĩo nĩ rĩa andũ mena mĩtugo mĩũru. Nĩ ũrĩkora andũ acio nĩ marakũ affect, kana nĩ ũragĩa na mĩtugo ĩyo, nĩ ũrahota harĩa tũmĩtugo ũroya kuma mwena ũrĩa. Na aya magĩtaranĩrio nĩ andũ oru, onayo gataranĩrio ho nĩ ũndũ wa mumano wa na thutha. Koguo ya matharara ĩgwatagia ya nyeki. Yes. Koguo wĩmenyagĩrĩre andũ arĩa ũracera nao, na to andũ anini, nginya ona ithuĩ, nginya ona aciari. Aca. He ũndũ Karo aramĩtaũra na ũguo. Na nĩ aramĩtaũra ũru. Ĩĩ, na nĩma ũngĩkorwo, na ningĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩna tũindo twake wĩ gĩtonga, kana tuge wĩ mũndũ rĩngĩ ndũrĩ indo mũno, no nĩ ũceraga na itonga, oro hau no ũrĩgwatio gotonga kaigana ũna. Mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ, you walk with 5 millionaires, you become the sixth one. Taũrĩra maitũ rĩu. Ĩrĩma ũngĩkorwo ũracera na itonga ona nĩ ũgũtuĩka gĩtonga kĩu kĩngĩ. Wagĩkorwo we ũkwenda gũtindanĩra na thĩna, andũ a gũtindaga makĩnegena hĩndĩ ciothe, ũkorwo ũhana o tao. Ya matharara Twaicokia ngatho ngakwendithĩria ũgĩe na ũtukũ mwega. Ũririkane tũcemanie haha mũthenya wa rũciũ. Rũciũ nĩ mũthenya wa true story. No kwa ihinda rĩrĩ tũkũmũtigana tabarĩra ya wathe ti kwĩrĩmwo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ngai atũkinyanĩria. Na nĩ ngũkwendithĩrĩria ũtukũ mwega. Njĩtagwo Ken Wakora, ngũririkanie we wĩ mũndũ wa bata.